Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV na riu mwiroreri cira wigi gikuo kia Jeff ona uthuthuria wa gikuo kia Jeff ni ugithiete na mbere guikorwo ukigiite andu aingi muno guku bururi-ini wa Kenya o hamwe na thi cia nanja kuona ati cira uyu ni ugikioete kahinda karaihu muno kuma riria wagikorwo ukianjiriria na uthuthuria onaguo ri ni ugikioete kahinda karaihu na aria magikorwo magikuruhanio na ciiko ici ciothe hatire ikinya ria kiwatho magikoretwo magitacukiire no riu ri kohota guikorwo ati cira uyu wa Jeff na uthuthuria wothe he maundu maragikika thutha wa hema maundu maria matakire mega na ni maundu ma gwitigirira ati cira uyu ni wagikorwo ugiteanirio na kihoto kia Jeff kiage gugikorwo gigikinyanirio ndakiugo ni undu wa riri Simon Mûhîu rari uria agikoretwo muhari-ini wa mbere guikorwo agifuatirira kihoto kia Jeff ni akirekereirie ndumiriri haria page-ini ya Facebook na ungigikorwo ukirora ndumiriri ino uria ikirekereirio ri irakionania ati he maundu maragikorwo magithie na mbere na maundu maria maragikorwo magithie na mbere ti maundu mega ni maundu ma gwitigirira ati kihoto kia Jeff ni gagikorwo gikihotomio. Simon akiugite atiriri, if the people who killed Jeff Mûhîu walk free after this week, good people please feel free to kill. We are facing an anarchy and vigilantism. We all know what happened to Jeff. We know who was involved. We know there was a deliberate cover-up by police. If, and I repeat, if Jeff's Mûhîu murder is swept under the carpet, then prepare for the worst. I might be the first casualty, but ask yourself, what will happen to you or your son or your daughter? Ucio ni mundu ugwitwo Simon Mûhîu agikiugite atiriri ngutaurire ati kugigituika ati aria magikorwo magikuruhanio na gikuo kia Jeff matigwikorwo magiikio thiini kana kunyitwo wiki ino andu ni magirirwo makorwo makiuraga no riu ri undu uria atakiugite ri no wagirirwo gukorwo akiuragwo tondu agikiugite atiriri, if the people who killed Jeff Mûhîu walk free after this week, good people please feel free to kill. Koguo aragikiuga atiriri ati kugigituika ati matigwikorwo makinyitwo andu ni makiagirwo gukorwo makiuraga na tondu mundu mungi ndakire mihere ya uhoro ri hau hakurandi kwenda gukorwo ngiteterithia muno. O Simon Mûhîu ni agithiete na mbere na agaitarĩria atiriri ati ithuothe ni tukiwe niki giagikorwo gikiria Jeff na ni twi nu wagikorwo akikuruhanio na gikuo kia Jeff no kuona ati he thigari kana he maabitha a borithi magikoretwo makihithirirwo uhoro uyu nikio kihoto kia Jeff gitagikoretwo gikioneka. O ne gikiugite atiriri na agagicokera ati kungigikorwo ati kihoto kia Jeff gitigwikorwo gikioneka na aria magikorwo magikuruhanio na gikuo giake matigwikorwo magiikio thiini na gutire kihoto gigikorwo gigikinyanirio andu makiagirirwo gugikorwo magieterera maundu manene na magwikorwo makimamakia haria akiugite people should prepare for the worst. Oho ne githiete na mbere na gagikiuga atiriri ati o ringi aria magikorwo magikuruhanio na gikuo kia Jeff magiaga gugikorwo magiikio thiini ati ahota gugikorwo ati nie mundu wa mbere gugikorwo akeherio thino. Oho agagikiuria atiriri kungigituika ati ni agikorwo akiehera thi ino ri niki gigutwikikira ithuĩ twita a Kenya ciana citu cia tuhi ona cia tuiritu. Agakirikiria hau ku ni gugikionania ati cira uyu wa Jeff na uthuthuria uyu he gitama kiragikorwo gikiarwo niguo gutigirira ati wira wothe ni wagikorwo ukihithanio na aria magikorwo magikuruhanio na gikuo kia Jeff matinatacukirio makinya ma kiwatho. Icio ni ndeto tugwikorwo tugithie na mbere tugikorwo tugifuatirira niguo tutigirire o kaundu uria karagikorwo gakiyumiria wi wa mbere gugikorwo ugikamenya ngina kahinda kangiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.